kana ni wega go set low kana ni wega go set interfaces mundu agire go set resolution yake na njire hana atia kana mundu asetagia atia ni ngiciria ri tau andu aria to advise ga rimwe na rimwe ri tuma advise na kiria nakio kiria nakio because rege turaset na indo ciene ona mwathani oragia mundu nikio nyitete true tondu riu ri wathi go set this goal wa me set na niki wina kio because ni tuiraga kiria twi nakio no menyage atiriri nigetha we ukinya haha ri ukwambiriria ha na ukwambiriria na kiria wina kio kiria wina kio utangiambiria na kiu wina kio ndungihota guthi kiu kingi positivity gukiragwo wihe hinya we yumiririe ni wega ni una ni juga ndi mwandu aria meyumagiriria muno but the starting point the reality has to be where you are riu angikorwo tiriri for example ni njendaga kuria maciuria practical ndenda mugunda na ndina gabiacara karanengera profit ya ciringi 500 muthenya yes riu akinjira nyambiririe hau ndi ngwambiriria ha tigo kinjira ndie 500 mandathi tariu wagicino nyende gukurega story ga kara tutindana ko muthenya I know wagici wi handu umite moso tiga gukuru wikaraga gicagi kwanyu ungirora the Kenyan story has been and will always be kahora mdogo twetagwo kidogo economy urathi tha ici supermarket ugakora mundu uragura fridge mena ifuku tha ici there is a book ugathi haria ukerwa atiriri riu tondu ihota kuriha mbeca ici ciothe wina cigana ndina 5,000 ukaiga 5,000 ukona ingi igiri ugoka ukandikirwo rithiti ukariha we ukandikirwo rithiti na fridge irio hau tondu mundu uyu ungirora mundu uyu nionaga mbia ena mbeca nionaga mbeca but now ucicokaniriria nigetha cituike kindu kimwe ri is a problem and it's a very big problem tondu ithui kwamenye umenye turi andu impasse bias ni ucemanie na kajaketi kega ni ugurire ma tondu wina thina ndu uramenya ira ni wethete kajaketi muno kaga koguo ri gaka tono wona ri nweka ate so at the end of the day kanyamu kari ukugeragia gwika atiri ni karemire gwika ate so tariu ithui ri we thini wa migunda ri ungirora kuma independence up to now ni andu anini muno ageci mahotaga kugura mugunda cash either uheo malipo kana uthi bengi urihage ukaho so all of them ginya nyamu ici wona tugita installment ni thiri na andu aria ingi meguku Kenya ri ti andu aria mangihota kuriha mbeca ciothe nona so the solution area taru ithui turageria kuga ri tau turathiete bengi and we are working in one of the leading banks tukamira atiriri ithui ni turenda kuheana thiri no thiri ithui ndurathutethia uteithagia u bengi uteithagia muguri muguri tondu we ri ni wagiuka wa mwira atiriri nengera 50 ici ngiurihagia ukahora the quagmire area ugukorwo wi nayo ta mwendia ni Jinland ni imwe ndaheana thiri no niri ndi mwendia ni ndire wa kuheana mathi nduri wa kuheana mathiri tondu ri bengi ni ndire bengi so we worked on a program tha ici uguo ni njetekiriku where ithui na bengi ri tukunyitana tondu we ona ndakwira uthi bengi ni uraigua guoya ri ni tondu ndiraigua guoya ri tunyitane nawe na iwe ndukuriha broti yaku nduri na thiri no ni wona ndakunyitithania uguo ri ni ukuhota one kugia na trust tondu he mundu ungi wi hau thiini nigetha we ugakorwo wina ki nawe ugie na discipline tondu kindu kiria turaga mothanine thing wangeci tondu tukiheanaga thiri ucio ri uthio ugakora mundu 3 months ni ariha wega mweri wa kana ni ambiriria ki kudelay na we ni webangite nake so more than anything ni turani discipline in saving and paying debts yes discipline ya kuga atiriri umuthi uguo ri
wangĩcina indũrĩ na ciringi 50 tiga gũthi kũhoya tira nindi mahoya practically nĩ atĩ ici nĩcio mbeca iria ndĩ nacio na rĩu tũkĩambia kuga ũhoro wa new resolution tũrambĩrĩria kuga new resolution today ũmũthĩ these are new resolution ndĩrenda kũgĩa na tĩri nĩ njũĩ no wende haha hakuhĩ na bara mũno twenda broti icio cia rami yes ithuĩ tũkorwo na problem ĩyo broti icio ciaku rĩ nĩ ũkũingĩra mũno my friend wĩna 200,000 wĩna 150 ũrenda broti ĩ bara ũrenda kũhenio nĩkĩ yes you know yes so tũkĩaria ũhoro ũcio rĩu tũraria wa resolution na ũrĩa tũngĩka maũndũ macio tũreka be it in anything nĩ kwambĩrĩria haha rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa tondũ even ona wageria atĩa ona wecukumanĩrĩria atĩa mbeca iria wĩ nacio citiracenjia. Let me ask you at which point kana nĩ kwagĩrĩire watwĩra mũndũ wĩna ciringi 50 ndagatinde gũthi gũkomba tondũ no ahote gũkorwo akĩmanĩnjĩra mbeca icio ciake. At which point wagĩrĩire kuoya roni na roni rwagĩrĩire kuoywo nĩkĩ in any project whether mũgũnda whether biacara whether kĩ roni rwagĩrĩire kuoywo rĩ na nĩkĩ wangĩci ũngĩrora roni rĩ roni andũ nĩ mandemonizaga roni no roni nĩ rwega if nĩ rũrongerera wangĩci for example ingĩthi kuoya ngari rĩ nĩ kũnyongerera kana nĩ kũnduta kũrĩ mũndũ ĩrongerera kwĩ mũndũ ĩraruta because I have a fixed income ndĩhagwo 50,000 yes nĩ ndĩrĩrengagwo mbeca iria ndoire nĩ ũndũ wa kũgũra ngari ĩno yes na nĩ ngari ĩno nĩ ĩrĩhũthagĩra maguta nĩ ĩrĩthũkaga nĩ ĩrĩkaga atĩa so at which point what do you choose to borrow tondũ rĩrĩ niĩ no thiĩ thaa ici ũguo ngombe broti tau thaa ici that is the program you are having right now tondũ tũramĩta ngombo we wĩ mũgũri twanyitana tondũ nani ndirĩ mũkinyanĩru nĩ ndĩrakwenda we nawe nĩ ũrenda nĩ ndĩrabatara ũke na mbeca na ndũrĩ niĩ nani nĩ ũrenda ũngore ndĩ complete ndĩ na title ndĩ na kila kitu nĩguo ngaremwo nĩ gũkinya gĩkĩro kĩrĩkũ so we twĩ nawe nĩ tũranindi tũkorwo twĩ in the same page nĩgetha ithuothe tũteithĩke nĩwanyita bengi nĩ ĩgũteithĩka tondũ nĩ kũgĩa na customer mwerũ ũrarĩha no at the end of the day we rũni rũrũ rĩ nĩ plus kana negative kũrĩ we tau thaa ici wangĩcirĩ twĩna program unaona nĩ January tũtirenda andũ makinye thĩ tũrenda wambĩrĩria thaa ici nĩgetha December rĩ ũgathiĩ kũrĩa ũkiuga resolution ciaku rĩ nĩ hingu ĩni ona ũrakĩthĩnjĩra hau nĩguo tareke ngũrie atĩrĩrĩ kũrĩ ũndũ nĩ nyendaga gũcokera point nĩgetha mũndũ athikĩrĩrie wauga atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩrĩa ũroera roni gĩtiracokia rĩ kana gĩtigacokia rĩ ndũkoe for example wauga atĩrĩrĩ ngari ya gwĩkua ngari ya raha na ti ya biacara to nginya ũteng'erere kũgũra kuoya roni tondũ ngari ĩyo ũrĩtinagio roni negetia matigari ma mbeca ciaku egetia maguta negetia service na mũno ũkoraga roni rũu na rutinagũra ngari njerũ rwagũra ngũrũ na mwendia wa ngũrũ rĩ endia nĩ mathĩna matiganĩte koguo yũkaga kũrĩa mũgũnda on the other hand no wage kuonwo no wage gũtambũrwo tondũ ndagĩthiĩ ũkuĩte mũgũnda no andũ mendaga kĩndũ maronania nĩgetha ũtambũrwo mũgũnda mũico wa mwaka ugakorwo coketie na ndũrathiĩ na mbere na gwĩtia kĩrĩa ũtigĩtie bengi nĩ ndatarĩria wega ũguo nĩguo kũrĩ tondũ rĩrĩ wangeci tarĩu mũthĩ ũguo rĩ ngwĩraga ũngĩgũra ngari gũtirĩ mũndũ kwanyu ũtamenyaga nĩ ũragũrire ngari wagũrĩra Nairobi no nginya kwanyu gĩcagi-inĩ kũĩkaine wangeci nĩ agũrire ngari and it's okay niĩ ndikorwo ndĩ na ũru na ngari tondũ ndĩmĩendete mũno no niĩ nĩ kũndeithia tondũ wangeci woka wangora rĩ
wangora ri na ni wenda ngutware mugunda ri ngugutwara na ki ndungigua na shuka gwikira ngari ngutware niguo so we ungigerekania na ngaru ya toni yagurire ngari ri ni ngari yakwa ni kundeithia katia iradeithia tondu wira uria ndiraruta ni ndingihota gwika atia kwi mundu tha ici uthiaga akona murata wake ni yagurire ngari no wira wake ri ni wa supply koguo ri mundu ucio ni ara supply ngari yo yake ri it's a plus yes it's a plus yaku niwe na igoti riria yakuchuritie na thutha ugathi wira na niwe mwega muno tondu your social status na ki no we ui you know tugaga mundu individually we ikari niwe ukoragwo we ika at some time na reality ni gukuguthaga in one way or the other ni kwiraga he na kai kaundu karia ndirahota kaba hindi ya ndirathiaga na matatu tondu riu ndiki riu ni ndiraigua hinyiririkite kimuhuko niguo wangeci andu aria aingi tukoragwo twina uri ungirora statistics cia andu aria makoragwo na abroad na ungicoka uthie kuria gwa KRA urore andu aria makoragwo na ngari will surprise you just go and look andu aria mena ngari iria cira register every day gwa KRA ucoke uthie ukore andu aria mena tiri ni anini muno tukaga tugathie tukauga atiriri riu ri ni mwaka uyu ri ndirenda if you look at our goals issue ru turauga resolutions some of them are not adding us imwe ni gututunya ciratutunya ni kuruta ciraturuta tondu one ngari ino ri yagutua muthabari o weekend ndwiri wena kiria kiu ya kwenda wathie na karathi ni rita riri turathi kitengera weekend turarira mburi gitenga yes twathi kumirira ku githaka-ini no nyita so wa mbere no acenjia rata tondu riu ri ndurenda rata ya matinda magethi maguru i tondu mundu ucio mutireka ndonire handu mundu andikite ati andu aria maugaga ati nduka oti nduri mburoti no ugurite ngari ri maikarire taito bateretheke no at the end of the day matika hoya lifti at the end of the day ni makona utiganu ni tuli no utiganu we have a lot of difference niguo tondu mundu ucio ri umuthi ndarakena true ndarathi kitengera mugithi kuria mburi the social status yes irio below na ona umenya ona keno arariha tondu angikotha ntuge ithuĩ taru the least maybe atau andu aria turarihia mbeca nini ri kuna andu maririhaga 10,000 a month we ni urariha umenye inyuĩ ni murariha no riu uyu ri kiria ararihira ri ni kuruta araruta uyu ni kuongerera arongerera because at the end of the day mundu ucio no amenya akinya handu auga nie mwaka ucio wathira ri ni njikite kaundu tondu ni ndiagurire ka brot yes kana mundu ri agikua getaito agathia reke tuke atiri nigetha twatigaria ndagika nini turikiririe no nyende kumenya atiriri bwana Ngaruiya nigetha utwire projects iria mwina cio na the mode of payment kana uria mundu ekuriha kahora kahora andu aria biacara ciao ciraguthire thiri me hopeless me kwambiriria ku wangeci one of the maundu maria kiambiriria kiria kinenere tuga solution citu na ithuĩ tukorwo twĩnacio ithuĩ tukuĩte so ura need one wambe uthie wike self analysis ya how badly are we tondu umenyage mundu uyu wangeci biacara yake gwitiri arari biacara-ini so tauni ni njui atiriri nigetha hote gwika 1 2 3 ri tuthiete tukaria na bengi yakwa ngamwira atiriri riu ri andu aya ndirahe thiri ri ni maranidi nawe ungue nigetha ni na ni hote gukua u kumakua tondu riu ni ino ni self analysis yakwa wangeci ni enda thiri tondu actually what we do when we say ni turaheana installment is twakuhe thiri na riu ri wangeci tunetigira guka ku deal nawe directly ri how do I carry this guthi kwe mundu uyu ndimwire ngua na ni hote gukua hote gukua wangeci so mundu uyu wina
assessment yake ya biashara. Yes. Umwe ni muthiru. Maybe urari in the hotel industry. Maybe urari tourism-ini. Ni wageshini ngoro ndi advocate ya tiriri. Na nikio ndakwira, where are you right now? Wabe witikire hau ri. True. Nigetha riu uhote kuga atiriri riu ri, one wira uria ni ndutaga nduri kuo. So what can I do na kiria ndi nakio? Koguo ni kuga atiriri, emetikire aikorwo mundu for example arari na kiganda kia njugu ri na ni kirarehaga mbeca ri, ndagetigire gwetha huka mendie njugu kwanza. Akiricio wi muno. Yes. Handu ha gugitinda ukiguthite githuri. No na cio wa kiganda na pitipate ya atiriri. Nie ndi haria, nie ndiri kina ndari mutongu. Netaru uria tugaga atiriri. Ongirora ri maybe sales record ukaga atiriri. Mwaka wa 2015 ri wari mwega muno. We are not in 2015. Yes. We are in 2021. Yes. So what can I do? Nigetha hote gukorwo ndina sales volume cia 2015. Then maybe strategy iria wahuthirire 2015 stige wa kumuthi. True. So nikio raigua gikwira atiriri, like wagecio muthi uguo ri andu aingi matire mbeca. True. No toguo tukugaga ri umuthi uguo ri ungira mundu uyu urathi supermarket kuoya fridge amirihe cash ndakuhota gwika atia kuriha. No mundu uyu no yo karikia within 3 months. Koguo ni kuga mundu ni ari bia. So ura need one wabe we identify atiriri ni ndi bia we ni uri mbeca tondu mbeca icio ndiragwitia ri ni ucionaga. Koguo ndukoge nduri bia ni uri bia, but now gucokaniria mbeca ici nigetha cikinye handu cikorwo ni cio ici cira kuhotithia ukinye haria ri niho ura need that our plan. Yes. Ni twakena muno ni undu wa uhoro ucio na ni njui ni tugukorwo tukihariria na hihi kuri acio uguo wauga mundu wari handu ndagatindie akimaka andu mekuga atia ambiririe hau thi wari na hoteli ambiririe kwendia shabashi kuu uguo kuri andu agwaka nigetha wambiririe kuria iguru na loni na ruo watuthomithia mundu ndakoe roni ruraruta oerwa kuongerera. Mwina project iri kutondirona andu maroririria uria mangiriha kahora kahora. Wagashi twina project cie Juja Farm, twina project cie Kirimambogo, twina project haria Sagana, Sagana Getaway Resort, twina mugunda muthaka muno wi hau, just 800 meters. Na ona hinda ndari haha uguo ri, there are so many people who called makiuga atiri na ndona turora andu installment tondu the Kenyan story, gwirire the Kenyan story is malipo pole mdogo pole. Riu ri na ithu ni turaroraga issue yo na turamirora na njira nene muno. Tondu taru turaririria ati one of the leading banks in Kenya ni itikirite ithui tunyitanire nao nigetha we wari ha ngiri 50 ri twakuhe mwaka. Mwaka? Yes. We are giving you 1 year. What? 1 year. Twakuhe mwaka ucio ri tunyitanite we. Koguo ni kuga December kuri andu makoya migunda yao title deeds yao. Ona to in fact wona wari ha ngiri 50 ri wona wari ha na indo kionirio broti yaku. Yes. You can do something. You can fence it. Wow. You can fence it. Now the beauty of it right now ni turacereirwo muno kuheana hena nyamu ciraumaga cia migunda cikindile na ni ciraumire. So now we can roll it out in such a way that we na ithui na andu aria matunyitete twanyitana hamwe. Wow. Nigetha weri tondu andu aingi when it comes to small time borrowing mathina maingi muno wangici tondu ungithi wambiririe gwikwo scrutiny wiga mbeca ku wikaga atia nona. So we are giving them a corporate cover ithui tukathondeka kaundu fegi nani nawe tukanyitana kindu giki kimwe nigetha riu uria noria ri manyitithanio ri makahota kuhe ka interest kau ni kanyiha tondu muri aingi niguo nona. So the smallest person uria uririhaga mbeca nini ri ni 10,000. Wow. 10,000. Haya. Riu ri mwina ni watwira projects ya mundu akumuona atia nigetha arore na website yanyu na page yanyu nigetha mundu anyitanire na inyu. Page itu ya Facebook etagwo Ginland Housing
Gineland Housing. Gineland Housing. Ungikira Gineland Housing. Ugicoka wende gutuhurira thimu ni 0742 819 0 ithatu 81 9000 81 9000 07 42 81 9000. Okay. Yes. Kimageithia aria marakwirorera na kiugo kia mwisho no kimawisha happy new year. Ni ndamuishira happy new year na mwifange twambiririe hamwe tukarikia wega niguo. Yes. Thank you muno. Thank you na ni undu wa guka na kugana ugi waku wa andu a biashara tondu biashara cia gikuyu ndira hutirio na njira nene na ni gutumiririe te maundu ni mekwagirira agikorwo mundu ni egwitikira kwambia hari ari nigetha maundu magirire. Thank you, God bless you. Asante sana. Na ni wakiona maundu uria twirwo na nguririkanie handu ndirathomire ati ugi ndukanauge na ndukanatamuke ati ndingihota kana ndingi afford kindu kiu. Replace ciugo icio na kuga atiriri ingihota kugura atia, ingihota kugura atia tondu riria wauga ndungihota kugura hakiri ciaku ni gukoma ikomaga na igatigana na uhoro ucio. No riria wauga ingihota kugura atia hakiri ciaku ituikaga active na ikambiriria kuona njira nyandanduku cia kukuhotithia kunyita kiuregwatira ni mugunda kwa Gineland kana ni kurie kungi ukorwo ukimenya atiriri utigae kuga ndingihota kana ndingi afford ugaga how can I afford nigetha hakiri ciaku ciukire ciambiririe rugendo rwa ku afford kana rwa gukuhotithia ngakuririkania uhoro wa Westhill Shelters ona marakwira mena mugunda kuria Juja Farm Mwireri primary kurigania na Athi secondary oho 50 by 100 manedia ngiri 500 na mena ready title deed magutwaraga o muthenya kwina mae kwina thitima kwina thukuru na thibitari na borithi ni kundu kuratanywo gukura muno tondu barabara nene ya Greater Eastern Bypass ni hingwira kwo sub county government offices ona cio shikirio ku thogora wa broti ni 500,000 mena ready title deed kuona broti ni o muthenya hatari marihi mahorere thimu namba 0706 kana 0727 kana umacherere Ruiru town Gitua Plaza third floor kana Juja Farm Center gorofa ya mbere. West Hill Shelters, invest today for your better tomorrow. Tugathi haraya na nigetha nake kihumo mwama inacokererie agutware kuria mwena wa Ndurumeni maturaini umenye gicagi kuhana atia na nguririkani uria ngaru ya auga ambiriria hauri tondu weterera ati ici ingi ndukambiriria muno gira ngombo ya gukuhotithia kuandanduka ti kugira kiria watigia. Good morning tutawa gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua na ngwiraga no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Wonderful. Kameme TV.